Muthenya umwe thutha wa mutongoria wa Azimio Raila ODINGA kwanĩrĩra mĩto ya kũmereria giturwa kĩa mũikarĩri wa komishoni ya mabũrũri ma ũrũmwe wa Afrika. Ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa atongoragia rĩu nĩ mũrathimĩire thabarĩ yake ya gwĩtetera kũrĩ mabũrũri maya. As Azimio coalition, we welcome and congratulate our party leader for the bold step of putting his name forward for consideration of this most important role to the African continent. NDUMIRIRI-INI ya hamwe irerekererio ni mutongoria wa Wiper KALONZO MUSYOKA atongoria ngwatanĩro ĩno marauga nĩ ihinda Afrika irathiro ĩiyũkie giturwa gĩkĩ na rĩu makoria ũrũmwe wa EAC rungu rwa mabũrũri mũgwanja ũnyite mbaru Raila ODINGA. We are aware that this is East Africa's turn to head the AU Commission, and we do pray that the East African community, the EAC, will support this bid of one of their most illustrious sons. Mataburĩte Raila ODINGA takĩonereria kĩa mwathanĩre mwega na mũteteri wa kĩhoto makiuga ũtungata wake ta commissioner wa waki wa mabarabara commission-inĩ ĩno hau kabere nĩ kandi njiganu ya kũmũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mr. ODINGA has played a crucial and selfless role in the democratization of our nation. His sacrifices towards achieving socio-economic development, inclusivity, and stability of our republic are well documented. Kũngĩkinya Raila nĩ ekũiyũkia mweke ũyũ agatiriha ikereka rĩake mwaka wa 2028 ũguo arĩ kuga ndangĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa o gĩothe bũrũri-inĩ o tiga gũthurana ta Mũkenya kana yeherie ũtungata-inĩ wa AU mbere ya gĩthurano. Wona akoretwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro kwa ihinda iraya gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kana nĩ ekũiyũkia mũtongoria ũngĩ thĩinĩ wa Azimio gĩgũthiĩ na mbere gwetererwo na kana ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgwĩtire ũteti wa mwaka wa 2027 no kĩũria aru nake matacoketie. Azimio remains focused and united on issues close to the people, and we give our assurance of our commitment to always address their concerns. How are you, sir? President William Ruto egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwendia mĩto ya ODINGA kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ũndũ ũrĩa aiyũkĩtie. Atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩ mahũrĩire Raila marebe. Nimeona ule mtu ambaye alikuwa anatusumbua wakati wa campaign kule Addis anataka kazi. Wewe enda umuunge mkono aende akafanya kazi huko, sisi tuendelee kufanya kazi hapa kwetu vizuri. Wacha sasa baba akaritaie huko. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.